matera man's no hot. The Lauga man's no hot. They got on me the coffee jacket. I say babes man's no hot. Ngumo yake ikoretwo igitamba ta mwaki wa nyeki nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kumana na rwĩmbo rwĩ na mũrũri mwega ta wa Nyamindegi na rũrĩa rũratiga ingĩ makĩng'aũka na mĩtheko nĩ amu mũini ũyũ ahũthagĩra kĩheo gĩake kĩa mathako ma ngerekano gũtunga nyĩmbo ciake. Nyitanĩra na niĩ Njenga wa Wambui ũmũthĩ hwaĩ-inĩ thaa igĩrĩ ũmenye maingĩ megiĩ Tito kana wa gĩthomo wa roho thĩinĩ wa Man's No Hot.